magitabarira mwena ucio na maria Mheshimiwa Kabado gukorwo agitariria thiini wa tabarira ya urumwe rucini rwa umuthi. Ni njira imwe ya gutigirira ati ni wamenya na njira ndikiru ni mariko marathie na mbere ni wareherwa atongoria matari na mirugamo ya giuteti hanaine niguo gathikiriria mweno uyu gathikiriria mweno gathikiriria mweno uyu ungi na weta muikari wa gitaru kia Mount Kenya ukahota gutua matua maria makwigie no kamenya kuria maundu marogomera na ningi uria maundu macio mangikorwo makiagira na koguo rucini rwa umuthi tugukorwo tukinyitana Mheshimiwa Kabado tabarire kiambiriria gukorwo ngiguthamiria mweno ucio no kwa ihinda riu tuthie na mbere na gatheti ya Daily Nation na ndakorwo ndakugwetera uhoro wa mathina maria magumeire arimi a macani ni uhoro kubatara kurorwo na njira ndikadikiru na njira ya mwanya muno tondu arimi a macani matwikire ngombo gitumi niki mbeca iria mundu akombire ni kwageire na predatory raiders andu matarekaga thiri ucio ndukarihika koguo koraga ta riu ni arihwo uru uguo riu wathie bengi rucio ni ukaheo bona thiingi ya roni koguo roni no wakuambitie na roni rwa ciringi 100 kana 50 no tondu rutirihite miaka 5 miaka 7 miaka 10 ugakora mundu ari ona thiri wa milioni 1 mwetereire no mumuhei ngombo ndare na wasiwasi tondu aramenya macani munya macani no urathi na mbere gutua na hena ginya sako imwe ungithie wetie statement makuragia niki ni roni urenda nduihurie roni ni gukubatara horo wa macani in fact reke ngwire to ni interactaga na andu aingi a macani wathie ku kwa roni ona matiendaga mwike mathabu ni kuyurie hinya magakune wakora mundu ena roni rwa sako kana bengi ena roni rwa Green Feathers tamakando ane mahinyirikaga muno murimu wa macani ni onire ugwati. It's a high time twambie guthomithia na makiria tongoria twambie guthomithia andu njira kana mieke mwanya opportunity ingi cia urimi wa ng'ombe cia iria urimi wa eni ucio ni undu umwe arimi magire gwikirira ona korwo gutire gwa kuhanda mahuti ni undu wagire gwikirirwo mundu akona kagombe urendia lita 2 lita 3 ni ukuhota kwiyaka tondu riu ni uria gwathuka mweno ni uri na mweno uri tondu rikana ciana ithu tuthomete na macani akiriguo na macani macio ri no mo ciana ingi cierekeire cirorete iguru ithomithio namo ni mwathuka no cigwika atia ngai ateithie. Haya tugitigana na icio o gatheti-ini na ya Daily Nation karatathi-ini ka mbere na ndeto ino gatamburukio karatathi-ini ga keri na ga gatatu ni ibuku riandikitwo ni Justin Muturi uyu arari munene wa watho thirikari-ini ya President William Ruto ona ningi arari minister wa uruti wa wira wa muingi na mbere yo ari speaker wa bunge ya bururi kwa ihinda ria miaka 10 gatagati ka mwaka wa 2013 na 2022. Gatheti ino ni iragitariria thiini wa ibuku riri maundu maria kiandikite igagitariria hindi iria Muriu anyitetwo migwate na uria akinyitetwo ni ruhonge rwa National Intelligence Service NIS na abidirwo guthie State House gweterera president na akimwira mwana wakwa ni munyite na nie ndiramenya kuria akiri na ndeto eno igigituika ya guteithurano no agakiuria ni ciana cigana cianyititwo hindi yo na aciari ao matiari no hoti wa guthie kwaraniria na president niguo ciana ciao irekio no muthi uyu ni ukuririkana kuri ciana itari ciamenyekana kuria ciathire kuria andu maumirite mirurungano ni aragithie na mbere gutariria ati thirikari ya hana gatandu marateng'erania na nduma magiethania marugamirire kibeca andu aya a Gen Z aria matabanagia mirurungano niguo na mundu gwitwo Muturi ni ataragiria wega na akauga Muriu ona ndathiete thiini wa maandamano aca koguo ona ni ta njira macaragia ya kumugita na kiuria kiu kia ni aciari aigana mangihota gukinyira mutongoria wa bururi ate andu aria othe ahurire akahurira Kome uria wari IG by then munene wa NIS munene wa DCI akahurira PS wa Interior mundu gwitwo Raymond Omolo acio othe matia muteithirie no mundu wa muteithirie ni president na niwe wetwarire ginya State House ni aciari aigana mangihota gwitwara State House mauge ni ndina thina no mwana wakwa ni munyite na ngwiciria gukorwo na andu ta Muturi thiini wa opposition kwa ihinda riri
nä kå rateithia nä boost nene muno harä kuigirira thirikari kabiro-inĩ na kũmũrĩka wogomu ũrĩa wĩho thĩinĩ wa thirikari ĩno twĩ nayo. Koguo no twĩre mũndũ ta Mũturi athiĩ na mbere kũheana dose njega biũ kahora na tũtirĩ tuona by the way president akiumĩra kuga atĩ mũndũ ũyũ nĩ maheni araheana State House ndiahũrire thimũ ndarĩ akararia. Maũndũ marĩa mangĩ nĩ tũiguaga president akauga aca ĩyo nĩ propaganda, no tũtirĩ twaigua akiuga atĩ ũhoro ũcio warĩ wa maheni. Thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa andĩkĩte, ibuku rĩrĩ rĩake rĩretwo the fight for order, nĩ agĩthiĩte na mbere na gũgĩtarĩria nginyagia ũrĩa agĩtagwo thingira-inĩ wa iregi na kũndũ kũngĩ nĩguo ateithĩrĩrie gwĩkĩra ngirimiti imwe iria ciarĩ mũgarũ na watho kana gũteithĩrĩria mbeca cia thirikari ihũthĩke na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire, no nake agakorwo akĩyũmia na agakiuga atĩ haha nĩho mathĩna marĩa mamũgũmĩire magĩkorirwo magĩkĩambĩrĩria. Nĩ aragĩtarĩria nginya ũrĩa akĩeheretio ta mũnene wa watho ona thengia gũkorwo watho ndwĩtĩkĩrĩtie akorwo akĩeherio ũrĩa akĩeheretio. You're right. Tũkwĩhoka maũndũ maya nĩ megũcenjia na hĩndĩ ĩrĩa kũrĩkinya bũrũri ũyũ witũ nĩ ũrĩhanda na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, kũrĩgĩa na umĩranu mwega, tũtigakoragwo no gũthiũrũrũka mwena ũyũ na mwena ũrĩa ũngĩ, tũtikaumage kĩrĩa-inĩ kĩhiũ tũkagwa kĩmwaki rũtara-inĩ tũrũgwĩte mwaki-inĩ. Karatathi ga gatandatũ ka ngathĩti ya Daily Nation ĩratarĩria ũhoro wa atĩ arũmĩrĩri a mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga rĩu matirarĩ igakinyanda nĩ hahũ ĩrĩa marĩ nayo na nĩ thutha wake kũrekereria ndũmĩrĩri ya kuga atĩ ithuĩ tũtirĩ na wĩiguano na President William Ruto wa kũmũnyita mbaru gĩthurano-inĩ gĩũkĩte. Mũtongoria ũyũ wa kĩama kĩa ODM mwambĩrĩrio wa kiumia kĩhĩtũku akĩarĩria gĩkundi kĩa mbunge nĩ amoririe mũrauga nĩ tũgathura president tamu ya kerĩ, mwĩrĩtwo no ithuĩ ta kĩama tũrĩ na mũbango witũ na no mwĩrĩte tũtigakorwo na presidential candidate. Rĩu kũrerĩkana atĩ makĩria andũ arĩa mathurĩtwo iturwa itiganĩte thirikari-inĩ marĩ na hahũ mũno tondũ nĩ mararigwo atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ angĩthiĩ auge nĩ ũguo Shukisha rĩ mangĩtigwo ha. Ona hewe turonire nja wa bũrũri mena president akĩrĩa njũgũ anga nĩ stress arakĩrĩ nacio. Ũhoro ũyũ ndũmĩrĩri ĩyo Raila Odinga arekereirie rĩ nĩ ĩrataũrwo na maũndũ maingĩ mũno na kũringana na ũrĩa Raila Odinga onekaga rĩ nĩ gũtuĩkaga mũndũ ũyũ rĩ titendaga gwathana no nĩ atigĩrĩte gũkorwo nja wa thirikari na gĩkĩro kĩnene mũno. Koguo angĩhiũria ndama ciake one agahe handũ he gũkinya mũndũ ndĩra support age gwĩka atĩ age gũcoka no mũikie rungu rwa bathi anytime. Na nĩ akoretwo akiuga wega mũno atĩ ithuĩ ngirimiti ĩrĩa twĩ nayo nĩ nginya 2027. Kũu kũngĩ tũkeyarĩra, kũu kũngĩ nĩ gĩkeiga na gĩkĩmoria atĩrĩrĩ nũ auga 2027 tũtigakorwo na candidate. Na muthenya wa ira mũtongoria wa DCP Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua Kajiado eka ũndũ araugire atĩrĩrĩ Raila Odinga nĩ tũkũmenyete kĩrĩa ũreka wĩna timu icio igĩrĩ ũgayanĩtie na nĩ ũcigayanĩtie ĩmwe rĩ ũkamatwara kwa President William Ruto na nĩo aya makĩhetwo iti cia ma-CS a Joho. Hena ĩngĩ nayo ĩratongorio nĩ Sifuna. Rĩu ĩyo nayo rĩ nĩ ya kũmũrĩka thirikari. Aracoka aramwĩra atĩrĩrĩ Raila nĩ tũkũĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩratũma uge atĩ 2027 mũtidecide nĩ tondũ gaceki gaku kararĩ gacerere atĩ gaceki Raila Odinga nĩ mĩaria Mheshimiwa Rigathi mũthenya wa ira ekũrĩa Kajiado nĩguo araugire atĩ gaceki kararĩ gacerere. Iyo nĩyo siasa rĩu na siasa kwĩragwo atĩrĩrĩ nĩ art of possibility. Kaũndũ kau ũrona gatingĩhoteka ndiko gakũhoteka no kahoteke. Koguo niĩ harĩ niĩ it will not be a surprise kuona Raila Odinga augĩte no ndũgame augĩte no support mũndũ
tondu ni tuonete ni ta andu makoragwo na gathina na Raila Odinga riria aretia giti koguo kungikinya handu angiorota mundu ungi andu ni maiguaga riu ona gatheti ino ni ratariria ati riu miario ino yake itumite riu atongoria othe nginya aria maranania ta maramuhura maraikara makimucuthagiriria tondu ni moi ati angiuka mwena waku na acoke akorwo ni aragu support giuthi giaku ni kiibaiba angithie mwena uria ungi support ucio ungi maundu maku namo ni mathongoma na koguo aigite andu na kiagago kinene no aria marakirikana mari na kiagago kinene makiria ni aria makiri mwena wake na makiri thirikari mararigo gafedra na nduru wakanyita maisha-ini maku gafedra niko kawana na hari undu wakorwo wagweta ati andu aria marari kuria United Nations General Assembly ya 40 maronekire makiria mawaziri kadhaa ti umwe maronekire marari agatusho tunyamu twana wao gicirwa ati ari nie haria ndirariria thi ngima munene president arariria thi ngima nawe kuria ni kumonjora moja handu ho muthikiririe na aria ni nginya andu amwe ni maumire handu ho muthikiririe riu tondu angi ni makiumire ri ni kumone ndi uraria njogu ni guchana gatheti ino tumirikirie karatathi-ini ga kenda iratariria uhoro wa kamiti ya ithurano miaka IEBC ni irambiriria mihang'o ya kwandikithia Kenya milioni 3.6 guothe bururi-ini. Mihang'o ino kwambiriria muthenya wa umuthi irikoragwo igitabanĩrio wabici-ini cia IEBC iria iri hakuhi iria cire gicigo-ini cia ubunge ona gutuika kamiti ino ni yugite ni gukorwo ikiumagaria mihang'o ino nja wa wabici ici mahinda kwa mahinda gutwara ma university-ini colleges-ini njera-ini ona ningi ni irathugunda njira ya kurehe mutambo wa kiriu uria uri huthikaga we ukeyandikithia uri gwaku ugoka kuoyo irore baadaye. Mubango uyu uraerekana ati kwandikithia a Kenya ya milioni 3.3 mubango gukorwo kihuthira ciringi bilioni 8 na utanyitwo kuhanika mbere ya githurano kia mwaka wa 2027 ni mehaririria maria makiri kuo. Kamiti ino ni githiite na mbere na gukiuga ati maundu mothe ni marikiriru maithurano nini cia tariki 27 ni ithurano 24 kimwe gia seneta 6 cia bunge na 17 cia ward niguo na ni mutaratara uguikorwo kiambiriria umuthi wa ucio wa kwandikithia aikia a kura na ni turerigirira andu meyumirie na undu uria ungi ukiriho ni ati matigugikorwo makiandikithia aikia kura icigo icio cirerigirira gukona ithurano acio ni megukiamba oko ni ward constituency ngima ni kuoyo kwandikithia otiga ward iyo ina githurano kuguo korwo ni mwirigirire ithurano mweri 27 November inyu ni mukwamba kwihariria mugutuhe kahinda ndiraigua riu kuu kwina ithurano indo ni nyingi andu maragiro me busy maragiro nginya migunda uka tubange wira hana haria koguo inyue athei mwiharirie ndu ithurano kuria mwena wa mbere north kwina githurano kinini na ahuraniri a ituro icio hari na mweshimu mutongoria mweretwo Mbui arari arirukie bendera ya DCP no arathamira kiama-ini kia Moses Kuria na ni anakiutaririe muthini wa kiumia na kiuga riu minister uyu guku atuite guku ni kuo gitumiro kia indo na maundu ni mathuku no ni tugugieterera tuone na minister ucio ni araririe uru ni acokirie miario ni araririe uru ati we okoni uramenya nduri na mbeca ri niki uragika githurano-ini uhoro wa ithurano ti uhoro wa mbeca ni kioneki kia mutongoria na uigiririki na competence na ithurano ici ciothe iria irahanika ni ithurano 24 ni iguteithiriria Kenya kuona gatagati ka mbeca na kioneki niki gikurugama rita riri gwiciria o tukiharagiria 2027 ni tuguthie tukionaga benchmarking iria gwikwo gatagati ka mbeca tondu mbeca ni njite miena yothe ijigo itiganite no hihi ri mbeca nicio igukorwo na uge kuri andu aria mabataro ma muingi tondu no tugerie ni undu wa guthaitira ritwa kana murugamo wa kiama no hihi ri muingi naguo ukuga muingi naguo ni ugukorwo kirorwo kana muro no ahote kuria no eke uria kwagirire kana hakiri hari handu cingitiganira na kanua tugweterera tuone
ti mieri mĩingĩ ti Acha, thikũ nĩ nyingĩ thikũ nini nĩ tarĩki 27 mweri ũyũ wa 11 ũguo ciatigara mieri ta ĩrĩ ũguo. Tũgĩũka ngathĩti-inĩ ya The Standard kĩrogo kĩa ũmũthĩ iratarĩria ũhoro wa imaramari ciĩkĩrĩte uniform, bandits in uniform. Iratarĩria ũhoro wa maabitha ana a borithi, ane maabitha a borithi o ũndũ ũmwe na borithi cia njera arĩa maranyitikanire mũthia-inĩ wa kiumia kĩhĩtũku na nĩ thutha wa gũkorwo magĩtuĩranio nao kwa ihinda iraya. Kũrerĩkana atĩ maabitha aya makoretwo magĩtongoria thũgũrĩ nene mũno ya mamirioni ma